Niciarikia kwihanda wega themwe thengi muno makiria ni gukinyukithania hamwe na ithui guku gwa Kameme ni mohoro maitu ma matura-ini utogura gikio na tuikorwo tuikiuka thini wa matura matiganite. Mwihoko witu ni ati ugikiri mwega no agitindia thayo twambe tumurike mamwe mamaria tukuhariirie. Take a video. Mawakiri aria meguthiete kurugamirira gavana wa Kitui bunge-ini iyo iguru rigie riendekithia ria kumuhagura gutungio bara ya mwiri. Mudurume uria uroragire muiretu na kumuthika kaunti-ini ya Kirinyaga o ndumwe na mutumia uria uroragire ciana cia Kenya Naivasha gukinya igoti-ini. Mubunge wa Starehe Charles Njagua guikio ngono ni undu wa gucogera ngui thoko-ini ya Mwariro kiumia kihituku. Macio magikirio matemo tureke turike thiini wa mohoro maitu ma matura-ini ni njitagwo no ngari wa Kamau tukiri na wagaki wa Muthoni. Fegi ya thi ni hurite njeki ruhonge rwa githomo guku bururi-ini na muigana wa ciringi bilioni 8.2 iri guteithiriria hari kwambika tabarira cia uthii wa na mbere mathukuru-ini matiganite na maobitha githomo matanyihire 1,980 kuma ruhonge rwa KICD mekuigwo keheri-ini gwa thikũ ihinda ria thikũ 14 University-ini ya Kabarak thutha wa aruti eria wira thukuru-ini ucio gukorwo makinyitikana na homa ya COVID-19. Nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩtabanĩirio thukuru-inĩ wa arutani wa Girigiri gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, kĩrĩa gĩkũrehete amwe maabitha kuma ministry-inĩ ya gĩthomo hamwe na arutani a mathukuru ma kothi cia moko. Akĩaria thutha wa kĩgomano gĩkĩ, Minister wa gĩthomo George Magoha augĩte thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia mathomo ma kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ ita njĩra ya kwandandũra mĩeke ya mawĩra gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. We need to get more children using their hands so that they can employ themselves and employ others in matters that Kenyans do all the time. And when we have enough, they will also go to the East African community area and go out to the diaspora. Muoroto ũngĩ wa kĩgomano gĩkĩ uma gũthũrima mĩtaratara ĩrĩa thukuru ici irathiĩ na mbere na kwarĩra mbere ya mathukuru mahingũrĩtwo mweri wa kenda marĩa mahingirwo kumana na hau ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. We have also come to assess the state of readiness of the TVET institutions in this region with regard to the possible opening of institutions in September. Magoha akinyĩrĩirie thirikari no nginyagia tigĩrĩre mĩtaratara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathingatithio mathukuru-inĩ mbere ya arutwo metĩkĩrĩtio gũtwarithia mathomo mao na mbere. For now, I do not think the president will be happy to open schools when we are still spiking. I'm not speaking for him, but the way I know he loves our children, to him even one child getting dead that is avoidable is something that we are not going to deal with. Ruhonge rũrũ rwa gĩthomo nĩ rũhũrĩtwo njeki nĩ bengi nene ya thĩ na mũigana wa ciringi bilioni 8.2 iria igũteithĩrĩria harĩ kwambĩka tabarĩra cia ũthii wa na mbere mathukuru-inĩ. We have the SECIP money which is about 8.2 billion from the World Bank. I think they are opening tenders sometime this week, and we are going to accelerate. That is supposed to improve the infrastructure level in about 30 counties, and some of these monies will go directly to toilets and to labs and to classrooms. Maya magĩthiaga na mbere
Maabitha a gĩthomo matanyihĩire 1,980 kuma rũhonge-inĩ rwa KICD mekũigwo keheri-inĩ thikũ 14 yunivasĩtĩ-inĩ ya Kabarak thutha wa aruti erĩ a wĩra thukuru-inĩ ĩyo ĩrĩa makoretwo makĩrutĩra wĩra kũhithũrio na kĩng'ũki gĩa COVID-19. That I personally went, inspected the hostels, inspected the halls, ensured that they have these automatic things where you put your hand and the sanitizers come around, ensure that they had many washing points. I would not have risked that at all. But since what happened, the people that are there will remain there. I think they will be tested today and they will remain there for 14 days. Ministry ya gĩthomo rĩu ĩtigĩtwo na gĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra thukuru ciothe iria ikoretwo ikĩhũthĩka kũiga andũ keheri-inĩ nĩ ciahuhĩrĩrio ndawa mbere ya mathomo macokereirie. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'ara. Ategi a thamaki na ene tũtarũ iria-inĩ rĩa Naivasha nĩ makomithĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ kũrega kũmerũhĩria marũa ma ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩrĩ. Ciumia igĩrĩ hĩtũku nĩ kwarutirwo riboti atĩ nĩ gũkũmbwo kamĩtĩ ya mwanya ya kũrora ũrĩa ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩu ũratwarithio na mbere, amwe ategi a thamaki nĩ maingĩhĩte mũno na magakorwo makĩruta wĩra ũrĩa ũtagĩrĩire. Wang'ombe wa Maina na riboti ĩno makĩria. Ategi a thamaki na ene tũtarũ twa ũtegi wa thamaki mwena wa Naivasha nĩ mokĩrire thirikari ya Naikuru nĩ kwaga kũmerũhĩria marũa mao ma ũtegi wa thamaki. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Naikuru kũrĩa megũthiĩte gwetha gĩikaro na gavana wa Naikuru Kinyanjui, ategi aya nĩ mokĩrĩire gũcererwo gũkũ makiuga makoretwo makĩerũhĩrio marũa mao ma wĩra mũthia wa mweri wa gatatũ oro mwaka. Tumekuwa tukitembea tukitafuta msaada penye tunaweza pata na hatupati. Ndiposa leo tuliamua hii timu yote tukakuja. Hawa wote unaona hapa ni boat owners. Hawa ni wavuvi halali wa Lake Naivasha. Tondu ithuĩ tũĩ marũa maitũ mariniuagwo mweri wa ĩtatũ na tũtikiragia mweri wa ĩtatũ. Kĩugo twakĩria mweri wena tũkoragwo tũhana poacher. Na rais wĩkĩrĩtwo kategori ya poachers na nĩ tũĩ mĩbango ĩrĩa yothe menayo. Tumekuja ndiwe tupewe license tutofautishwe between the illegal and the legal fishermen. Kũringana na ategi aya wagi wa marũa ũkoretwo ũhotometie mũrutĩre wao wa wĩra amu ihinda-inĩ rĩrĩ watho wa ũtegi wa thamaki ndũramakũrana. Na gĩtũmi gĩkĩ kĩragĩria tũriniuĩrwo marũa maitũ nĩ tondũ kwĩna andũ mokĩte mabonyenye marenda kũingĩra maĩ-inĩ matũrute kwĩ ithuĩ hustlers. Na ithuĩ kuma tene nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩrũĩra rũĩ rwa Naivasha, Lake Naivasha, nĩ ithuĩ tũkoretwo tũkĩrestock, nĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩkĩra mbegũ o hĩndĩ. Makĩria nĩ macakaĩte wongerereku wa ategi a thamaki iria-inĩ rĩrĩ na arĩa matarĩ na marũa, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati harĩ wonjoria ũyũ wa ũtegi wa thamaki. Mimi nikiongea na governor direct, hata kama ningemkuta leo, kile ningemwambia Lake Naivasha, fishing in Lake Naivasha is collapsing. Na itakuwa kitu mbaya sana kwa kipindi yake kama ndio uvuvi ina collapse. Thengia yao kuoha thabarĩ kuma Naivasha nginyagia Naikuru, ategi aya matinagia na kanya ga kwarĩrio nĩ gavana Lee na ũrĩa mokĩrĩire makiuga arerorera ũtegi wa thamaki ũkĩharagana atekuoya ikinya. Mr. Governor, tunakusi utusaidie, mtupatie license ili angalau hata tukifanya kazi tuko na amani. Kwa hivyo hata saa hizi hatuna amani tukiwa pale tukifua samaki na hatuna license. Rĩu nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na kũhũra hodi wabici-inĩ cia gavana nginyagia mateta mao matangĩkĩrwo. Na tũrĩũkaga haha mũthenya kana tũkarara haha nginya gũkie tũcokerio marũa maitũ tũhote kũruta wĩra witũ ũrĩa tũrutaga. Andũ mena marũni haha na nĩkĩo ũraigua andũ makĩrehe thĩna tondũ andũ moete marũni, andũ nĩ marenda kuoya marũni na kĩrĩa woete security yaku nĩkĩo ũrenda gũtunywo. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Wang'ombe wa Maina. Kuma Naikuru reke tũmũrĩke ndũgamano ĩrĩa yatinda thĩinĩ wa kaunti ya Kitui.
Ndũgamano hiũ nĩ yumĩrire bunge-inĩ ya kaunti ĩno ya Kitui rĩrĩa mawakiri ya gavana wa kaunti ĩno Charity Ngilu mahamũrithirio mathiĩte kũmũtetera na gũcokia ciũria ciĩgĩmainie na kũhagũrwo gwake. Hĩndĩ ya gĩthagathago gĩkĩ ũmwe wa mawakiri maya nĩ atigirwo na nguraro njũru kũrĩa hanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Kitui Referral. Ciĩko cia magavana kũhagũrwo hatarĩ gĩtũmi no ithiĩte na mbere gũkũmithio nĩ atongoria matiganĩte. Minister Watambũrũkia wa Mahinya Eugene Wamalwa o ũndũ ũmwe na mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana Wycliffe Oparanya akĩhoya mĩhang'o ta ĩno ya berũgamio nĩguo magavana makorwo na mweke wa gũkorwo makĩng'ethanĩra na korona thĩinĩ wa makaunti. Na ngaikemie tũkorwo twĩkĩamũkĩra riboti ĩyo nĩ ndeto ĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa yagĩtinda thĩinĩ wa kaunti ya Kitui gatagatĩ ka mawakiri ya gavana wa kaunti ĩyo Charity Ngilu o ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a bunge ya kaunti ĩyo na ma MCAs. Na kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩikire oro hanini tu tũgĩcokereria tũkĩrĩ na maũndũ maingĩ tũgũthagathagĩire, ndũkae gũthiĩ haraya. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Usipitwe na habari zozote hapa nchini na za kimataifa. From politics, sports, entertainment na hata biashara. Everything has gotten better on your favorite newspaper, People Daily. And now, reading PD has never been this easy. For just 10 bob daily, you can read the whole PD right from your phone. Ni rahisi sana. Just dial *550 *4# and get your copy today. And the best news is, no data needed and no registration. Fahamika leo na People Daily. PD, setting the standards for the nation. Powered by Safaricom. Cia nĩ werorera ũgĩũka barabara ũrĩa etariĩ maĩ nĩ twekĩrĩirwo mĩberethi no tũtigana kuona maĩ. Ithuĩ nĩ twakena mũno tondũ nĩ watuĩka mũgambo witũ. Rĩkĩratha tũrĩũkaga nginya gwaku itũũra-inĩ nĩgetha tũigue mateta na mathĩna marĩa mũngĩkorwo mwĩnamo tũkamoya na tũgatwarĩra atongoria kũmakora mawabici-inĩ na gwakinya nĩ ihinda rĩa gũkorwo atĩ tũtiramakora kana kũmona mawabici-inĩ tũrĩmakoraga kwao mĩciĩ-inĩ nĩgetha ũtungata wa mũingĩ ũkorwo ũkĩgacĩra nĩgetha mũikari wa itũũra na ũrĩa wĩ macinani akorwo akĩamũkĩra kĩhoto na kĩrĩa gĩgĩake. Na niĩ Ngatha ya Nyandarua ngakũrehera ageni magakũhe mwĩhoko tũkarĩrĩria cia mĩikaranĩrie ũgima mwega wa mwĩrĩ na wĩigithia naguo wa gatano o ta mũtugo tũkagwa kĩharo-inĩ tũgebarita tũkainĩkĩrĩria kiumia na thitairũ. Maũndũ mothe nĩ magĩrĩru. Guitar check. Drums check. Hariga check. 5, 4, 3, 2, 1. Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ tũrakũrehera Kĩgosho Live Band Explosion. Legendary Martin wa Janet agĩtongoria mbũtũ ya kũgoca watheru. Live Band and Gospel TV experience like no other. Nĩ Jumaa kwanjia thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Kiumia thaa 7 nginya thaa 9. Kĩgosho Live Band Explosion kũhetũkĩra Kameme TV Muthegi wa Rũrĩrĩ ĩgĩtongorio nĩ Legendary Martin wa Janet. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Thegio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro maitũ ma matũũra-inĩ. Reke tũthiĩ na mbere. Ndũgamano hiũ nĩ yumĩrire thĩinĩ wa bunge ya Kitui rĩrĩa mawakiri ya gavana wa kaunti ĩno Charity Ngilu mahamũrithirio mathiĩte kũmũtetera na gũcokia ciũria itiganĩte ciĩgĩmainie na kũhagũrwo gwake. Hĩndĩ ya gĩthagathago gĩkĩ ũmwe wa mawakiri maya nĩ atigirwo na nguraro njũru
kuria hanyukirio thibitari-ini wa Kitui Referral Hospital. Reke tukorwo tukiamukira riboti ino uria maundu matinda kaunti-ini ya Kitui. Niguo maundu mauma bunge-ini ya kaunti ya Kitui kiroko kia umuthi. Mawakiri ya gavana wa kaunti no Charity Ngilu makionio kanyoni wa ngithe riria megwikinyitie bunge-ini no methaite na fairo meharirie gutetera Ngilu. Can you ask the speaker to give us a letter of cancellation? This is a public office. These are public grounds. If it was parliament, we would say, si kwa mama yako na mama yako. Jukaniriro hiyo na wikaniria wa miario ciambiriirie kwiyumiria ona mawakiri ya mataingirite bunge-ini ino naona matakinyithitie maguru mao muromo-ini wa ringiriro ria bunge ino. MCAs mauma ngingo-ini ciao makimatindika na kumahinyiriria macoke kuria mekumite. They opened the gate and we marched in. They pounced on us, pushing us, assaulting us, and one of my colleagues, Lawyer Kimuli, was extensively manhandled, and we have taken him to seek medical advice so that we can see the extent to which he may have been injured. MCAs aya marathete Ngilu ekinyie mbere ya bunge no gucokia ciuria itiganite cigimaine na kwagurwo gwake no handu hake gwikinyia atuma mawakiri ake undu uria utanoerwo no huthu ni MCAs aya gukuna Ngilu kuitukira rurenda rwake rwa Facebook agiukirira giko giki na njira nene guku akiuga uyu ni uteti utari na kihariro urambia kuhurwo kaunti-ini iyo. Much as they have been served, they did not have any basis to bar lawyers who are representing the Honorable Governor from accessing the offices. These are public offices. Nobody was accessing the chambers. We simply wanted to access the clerk because there is additional information which he had asked for. Imwe ya mithingire MCAs aya mabangite kuhagura Ngilu nayo ni hamwe no huthiri moru wa wabici kwaga kuingia watho wa maiganania gwandikani-ini wa mawira kaunti-ini iyo kungatheria Senate rireto gucokia ciuria ciigi huthiri wa kigina kaunti-ini iyo kwaga kurugamia wira amwe a ministers aria makoretwo matari na wigiriki mawira-ini mao gatagati ka maundu mangi. Nobody should mishandle advocates, and this is one of those cases in which we will be asking the Law Society of Kenya to take up, because advocates should never be mishandled, manhandled or assaulted. Kiumia kihituku igoti rinene guku Nairobi niriarugamirie mubango wothe wa gutemania kana kwariririo kwa mutaratara wothe wa kuhagura Ngilu undu uria ukoretwo kirera kamwe MCAs makirigwo kiria giatumire atengere guku Nairobi na Kitui kuri na magoti makinyaniru. The Assembly is acting in excess of its powers. It's acting with malice. It is acting irresponsibly, and for that reason we are going to carry that battle on until the declaration is. Maya magithiaga na mbere Minister wa utamburukia wa mahinya Eugene Wamalwa na muikariri gite wa kanjo ya magavana Wycliffe Oparanya ni moreti MCAs mambe mahorere na marugamie mitaratara yothe ya kuhagura magavana niguo makorwo na ihinda ihoreru ria kung'ethanira na corona makaunti-ini. Kwa ihinda riri gavana atandatu manyitiriire marana ngudi magitigira kuhagurwo, amwe ao ari Charity Ngilu wa Kitui, Wycliffe Wangamati wa kaunti ya Bungoma, Salim Vuria wa kaunti ya Kwale, Patrick Haemba wa kaunti ya Trans Nzoia na gavana wa kaunti ya Vihiga Wilbur Otichilo Odomwe na Mohamed Kuti wa Isiolo. Tugithie na mbere ni ati thirikari no ithiete na mbere gutafanio thuthuria wa gutaukirwo makiria ciigie murimu wa COVID-19. Riboti uthuthuria uyu igitanywo kurekereria uthuthuria ucio warikirira maya mokete uriri namba ya arwaru a COVID-19 yongererekete na gukinya andu 3,190 thutha wa andu angi 120 kuonekana na murimu uyu wa COVID-19 umuthi. Wanjiru wa Foro na riboti ino makiria.
O uria murimu wa COVID-19 urathie na mbere na gutamba guku bururi-ini noguo thirikari irathie na mbere na gutabania uthuthuria wigie gutaukirwo makiria cigie murimu uyu wa COVID-19 na kinyi. Scientists and public health professionals have also been working to enhance the current level of knowledge about the virus in our own context here at home. Kaunti ya Nairobi niwe tongoretie na arwaru aingĩ a homa ya coronavirus arĩ arwaru 331. Kaunti ya Mombasa igicoka na arwaru 1,445. Kaunti ya Busia ĩrĩ na arwaru 407. Kaunti ya Kajiado ĩrĩ na arwaru 242. Kaunti ya Kiambu ĩrĩ na arwaru 222. Kaunti icio ingĩ 36 cirĩ na thĩ wa arwaru 100. Umuthi andũ 100 makionekana na mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Today we have 120 people who have tested positive for COVID-19. This is from a sample size of 2,221 that was tested over the past 24 hours. The total caseload in the country now stands at 6,190. Kaunti 15 nĩ itanyĩtwo kwamũkĩra indo cia ũrigitani kuma kũrĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa kũmũrĩka wĩingĩ wa andũ, kũrĩa rũhonge rwa mũtharaba rũtune rugĩte nĩ rũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra na thirikari mahinda-inĩ maya maritũ. Us as UNFPA will remain committed to our work to ensure that we bring preventable maternal deaths to zero. We bring gender-based violence to zero, and unmet need for family planning also heads to zero. We have continued to collaborate with the Ministry of Health, our partners, the Red Cross, and county governments to ensure that these services are provided. Our volunteers are on the ground in all the 47 counties to support these efforts by our government. Gukinyanĩria na rĩu, bũrũri wa Kenya ũhotete gũkorwo ũthimĩte andũ 167,715 a Kenya magĩthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrio kũhĩmbĩria mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Thegio Wanjirũ, tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩama gĩa gũtetera manathi nĩkĩo Kenya Progressive Nurses Alliance nĩmorĩtie thirikari kũrũmbũiya bamĩrĩ cia arigitani arĩa magũmĩirwo nĩ homa ya COVID-19 o ũndũ ũmwe na arĩa makuĩte kumana na mũrimũ ũcio. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Michael Nyongesa maugĩte he bata bamĩrĩ ciao irorwo nĩguo kũmagitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ, gũkũ makiuga ũyũ nĩ mũrimũ ũkoretwo ũkĩmanyita marĩ mawĩra-inĩ mao. Kiumia kĩhĩtũku thirikari kũgerera Ministry of Ũgima wa Mwĩrĩ nĩ ĩrĩga kuga nĩ mararora na kinyi ũhoro wĩgiĩ arigitani kũrwara mũrimũ wa COVID-19 hĩndĩ ĩrĩa marĩ ũtungata-inĩ wa kũrigita arwaru a mũrimũ ũcio na kũrĩa moririe thibitarĩ cia mũingĩ ũndũ ũmwe na cia mũndũ kĩũmbe gũtigĩrĩra nĩ magitĩra arigitani. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte kĩama kĩa manathi kũria thirikari kũingĩrĩra na gũtangĩkĩra bamĩrĩ cia maabitha ũrigitani arĩa marwarĩte mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ, makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria bamĩrĩ ciao ũndũ ũmwe na kũmahe hinya. Tuko na vifaa hapa na pale, lakini pia havitoshi. Na pia kwamba hawa wahudumu ambao wamepata ugonjwa huu, pia ni kwamba ombi letu ni kwamba serikali ipate kuwasaidia kwa sababu wamepata ugonjwa huu wakiwa katika harakati ya kufanya kazi ambao wameandikwa kufanya. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa manathi gĩa Kenya Progressive Nurses Alliance Michael Nyongesa nĩ orĩtie thirikari gũthiĩ na mbere na kũhinga mĩhaka kuona namba ya arwaru no irathiĩ na mbere na kuongerereka, akiuga kũhingũrwo gwa bũrũri kuoya gũcũngĩrĩria andũ aingĩ kũrwara makĩria na oho akoria atongoria gũtiga gũtabania mĩcemanio ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria mũrimũ ũyũ gũtherema. Japo watu wengine wameambiwa wakae nyumbani, lakini kwamba mikutano imekuwa ikiendelea katika serikali kushoto kulia, mpaka mikutano ambayo imefanyika kule State House yawezekana kwamba ndio wale waliokuja katika mikutano hiyo ndio walioambukiza wanaokaa wapi State House. Kuna uwezekano huo. Hivyo ni kwamba lazima tuweze pia kupunguza kwa mikutano hizo ili ya kwamba tuweze kumakinika na tuweze kushindana na ugonjwa huu vilivyo.
Ona gukire uguo thuthuria ni wonanitie kuma riria murimu uyu wa COVID-19 wegirire guku bururi-ini namba ya aria mathiaga gwetha motungata ma urigiti thibitari-ini kaunti-ini ya Kakamega ni cokete thii gukirikana andu ni maretigira kurwara murimu wa COVID-19. We are telling wananchi outside there waendelee kuja kupata huduma kwa hospitali. Mtu akigonjeka asikae nyumbani, kwa sababu hospitali bado zinafanya kazi vile itakavyo, and within all the hours that are there watapata mtu ule atawahudumia. Akiaria hindi ya kuruguria mutaratara wa kwamukira urigiti kugerera thimu hatari marihi o mothe hindi-ini riri kuri na murimu wa COVID-19, afitha murugamiriri wa ugima wa mwiri Francis Katiri uria ni mwambiriria wa mutaratara uyu oigite ikari ni makoretwo magietha motungata ma naihenya na riu mutaratara uyu ni uguteithiriria aingi na njira ya raithi. And if there is need for evacuation in case of violations or a pregnant mother who wants to deliver, then we can link up with the referrals and referrals coordinator for the county. Then we are able to support that person to get to the nearest point of service. And that is our desire as a program. Handũ-inĩ ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara. Na wahuri biacara thoko-inĩ ya Bama thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru no hathara maratara thutha wa ibanda cio kumomorwo tuku wa gukia umuthi. Kuringana na ahuri biacara ya gĩko gĩkĩ nĩ mũgarũ na ũiguano ũrĩa mararĩ naguo na thirikari ya kaunti ya Naikuru kuria mathiĩte na mbere gũteta. Wanjiru wa Foro na riboti ĩno makĩria. Nĩ onjoria thoko-inĩ ya Bama arĩa marokire gũtũngwo nĩ kĩmako kĩnene thutha wa gũkora nduka ciao cimomoretwo na cuma imwe cikaiywo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene. Walikuja mwendo saa 11 wakaweza kubomoa hapa, wakabomoa gate, wakabeba mabati nusu na chuma wakatoroka. Sasa tujui shida ilikuwa gani? Hakutuambia. Mimi ndo nachunga hapa kila siku. Na kwa tusaidia kazi ya kuuza chuma, kunyorosha mabati za jiko, drum. Kazi mingi alikuwa anatuletea hapa hivi karibu. Kuringana na onjoria aya maugite hari na njama ya kumeheria, makiuga umomori uyu ni bugaru na wiguithanio uria mari naguo. Kwa COVID hii tumeshangaa watu wa jua kali, tunataka pesa ya kuendelesha biashara yetu na hatuna hata chakula. Badala yake tunapigwa, mali petu tunabomlewa. Imenisangaza sana kama chairman. Kuringana na onjoria ya maugite murugamiriri wa ruhonge rwa biacara nini guku mwena wa Naikuru ndakoretwo akimateithĩrĩria uria gubatie. Umetuletea another sido, yule atatuangalia masilahi yetu, mwenye atajua amewekwa kama macho ya serikali kwa niaba ya sekta ya jua kali. Riu ni moretie gavana Kinyanjui kugia na giikaro nao niguo miturire yao ya umuthenya icokererie ta mutugo. Giribotira Kameme TV ritura kwani Wanjiru wa Foro. Kuma kaunti ya Naikuru nĩ twakirekia gwikorwo tugikira gaturumo mohoro maitu tugucokerie ngatho muno makiria ni gutwarana hamwe na ithuĩ no gaturumo tutwekira kwa ihinda rĩrĩ nĩ amu tukorwo tugicoka na mutamburuko wa mohoro na cihanda thaa 3 nĩ ngetwo no ngari wa Kamau mwana wa Gaki wa Muthoni thaa 3 karĩki nĩ ũrogaka.